ciringi birioni 39 mbeca iria mawakiri makoretwo makirihwo iguru ria kurugamirira thirikari ya bururi na thirikari cia matura iretwo States 39 billion legal fee scam. Kuri na cira uriku uri igoti-ini thutha wa mawakiri gukorwo magiritio kana thirikari cia matura na thirikari ya bururi kugirio gwetha mawakiri kuma nja kumarugamirira macira-ini, na ni uhoro urehete urugari munene kuma kuri kiama kia mawakiri bururi-ini LSK kiria gitongoragio ni Faith Odhiambo. Muthenya wa ira ni mareyumiririe na marorota ruhonge rwa cirithania, maroigire ruhonge rwa cirithania ni rutete makinya na ruraheana matua mugaru na itua kana mugaru na watho wa bururi witu wa Kenya, magitetia uhoro wigie mwerekero ucio tondu mawakiri ungithoma karatathi-ini ka mbere na karatathi ga kana hamwe na karatathi ga gatano ka gatheti ino ya Nation ni makoretwo makigunika muno na mbeca iria mararihwo kurugamira thirikari cia county. Thirikari cia matura ni ithitangitwo macira-ini maingi muno iguru ria kwaga kureha ene kandarathi na macira mangi ma muhiriga ucio. Ta riu guku mucii munene wa Nairobi kuri na kambuni cia mawakiri irarandura ciringi birioni 21 na milioni 300. Machakos ni yakeri irarandurwo ciringi birioni 1.5. Na Nairobi anga macira ni maingi ciringi birioni 21.3. Yani ni ta mbeca iria kaunti ya Nairobi heagwo mwaka mugima ciothe ithie kuriha mawakiri legal fees. Githumo ni hakuhe birioni tondu nao mawakiri maretie ciringi milioni 970 na Ikuru ni nuthu birioni, kuria Tana River milioni 498. Kungi ta kuria mwena wa Murang'a ona kuo kuri mawakiri maretie ciringi milioni 412. Kaunti ya Embu milioni 327 nicio itarihitwo mawakiri. Kuria mwena wa Laikipia milioni 207. Na ririkana maya ni macira maria makoretwo ho o kuma hindi iria thirikari cia matura ciokire makiria ma miaka 13 mithiru. Kuria Rware ciringi milioni 151 nicio mawakiri mararandura. Nyandarua milioni 161. Tharaka Nithi milioni 139. Na kuria mwena wa Meru milioni 29. Kaunti iria kiri nini biu ni kaunti ya Lamu, gutigikoretwo kuri na macira maingi mawakiri maretia o ciringi milioni 6. Ni kwiriga kuheana mwerekera ni igoti nene rikiuga muthurimi wa budget ndagirirwo gukorwo akihetukia thirikari cia kaunti irihe mawakiri kuma nja tondu ni gukoragwo na kiria gitagwo county attorney kana mawakiri aria makoragwo mandikitwo ni thirikari cia kaunti na ni marihagwo mushara. Thirikari-ini ya kibururi na kuo ni gukiri munene wa watho kana attorney general, na wabici iyo niyo ithitangagwo handu-ini ha thirikari na nirihagwo mbeca. Ciuria igakiuma gũgikinya atia ati hari na mawakiri angi maragiethererwo kuma nja riri kuri na angi aria mariaga mushara. Tariu ngithie kuria gwa kamiti ya ithurano na mihaka ya IEBC onayo kuri na macira mawakiri maretia ciringi birioni 4.9. Kuria kwa Kenya Airports Authority ni ruhonge rwa iwanja cia ndege milioni 243. Na kuo kuria kwa ministry ya ugima wa mwiri ria rugamirirwo ni Denis Duale hari na macira ma gutetera uhoro wigie SHA maretio ciringi milioni 142. Ni ndironire mawakiri muthenya wa ira mambururukite na njira nene cie karatathi-ini ka mbere, karatathi-ini ga keri na karatathi-ini ga kana ka gatheti ino ya The Daily Nation. Niho ithiete na mbere igita burukagio. No riu ni ndathie karatathi-ini ga gatandatu na ihenya ni uhoro wigie githomo. Thirikari no irathie na mbere kuga hari ciana milioni 1,130 iria irarikirie kigeranio gia KJSEA na iria irathie grade ya 10. Gutiri mwana ukwaga mweke wa guthie mathukuru-ini ma secondary na woyani ni uragikorirwo wakirikiriria gugithie na mbere na ciana no irathie na mbere mathukuru-ini ikioyagwo. Kuringana na PS wa githomo Professor Julius Bitok aroiga aciari mari na ihinda ria nginyagia tariki 16 ni muthenya wa Jumaa ino aria matari maraiganira na kuria ciana ciao iroirwo mari ona ihinda ria guikia ihoya ona gwituika ciana nyingi na ikirikitie gukorwo cingirite thiini wa mathukuru. Karatathi kau ga gatandatu na he rugano ndona ruthaka muno rwa karatathi ga 10 no ta ruria mwarimu ndaigua tuthomera rwigie kiria kiratuma mugathe William Ruto agerie gubanga uria egucoka kuria mwena wa kirima-ini.
Harĩ ithurano iria twĩrĩga cia mwaka wa 2022, Ruto nĩaheirwo kura milioni 4.5 kuma thĩinĩ wa kaunti 10 cia Kĩrĩma na kaunti cia kũrĩa mwena wa Rift Valley. Kaunti cia Kĩrĩma nĩ Laikipia, Tharaka Nithi, Murang'a, Kiambu, Nyeri, Kirinyaga, Nyandarua, Embu, Meru hamwe na kũrĩa Naikuru. Kũu guothe Ruto aikĩirio kura milioni 2,938 na 309, agĩcoka akĩihũra ihũria gĩkabũ gĩake na kura milioni 1.6 iria ciaumire kwao kũrĩa mwena wa Rift Valley. No rĩu nĩarenda gũcokereria kũrĩa kĩrĩma-inĩ tondũ wa ithurano iria ciragĩũka mwaka wa 2027 nĩ mwaka ũyũ ũngĩ ũroka, na nĩgũkoretwo kũrĩ na inegene inene mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa moimanirwo na Rigathĩ wa Gachagua na agĩkorwo agĩikio nja ya thirikari mwaka-inĩ wa 2024 harĩa kũrĩkĩrĩria mweri-inĩ wa 10. Ruto hĩndĩ ĩrĩa ararĩ kũrĩa mwena wa Nyeri mũthia-inĩ wa kiumia na mũthenya wa mwambĩrĩrio nĩarakorirwo akĩnyũrũria Rigathĩ wa Gachagua, aroiga tiwe wamũtwarire kũrĩa kĩrĩma-inĩ, atĩ we hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũnini wa Uhuru wa Kenyatta, president wa kana Uhuru nĩamũtũmaga na agĩthiĩ akĩrugũria barabara na mĩbango ĩngĩ, agĩaka nginya makanitha, na nĩho ndũgũ yake na mũingĩ wa Kĩrĩma yakorirwo ĩkĩmata na njĩra nene. No mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩakoretwo akĩra andũ a Kĩrĩma nĩmakunyanĩirwo na matigane na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto Kaimana. Ndakora mheshimiwa wa kũrĩa Gatanga ũgwĩtwo wakiri Edward Mũrĩu nĩaroiga nĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa Gachagua, aroiga ũrĩa Ruto amũkagĩrwo nĩ andũ macanjamũkĩte na makenete, rĩu gĩkeno kĩa andũ a Kĩrĩma nĩ gĩathirire. Aroiga ona andũ arĩa makoretwo magĩthiĩ mĩcemanio-inĩ ya Ruto kũrĩa Kĩrĩma-inĩ nĩ andũ marakorwo marĩhĩtwo nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩgeria kũgathĩrĩria ngumo yake. Akoiga Ruto tondũ nĩ mũtongoria wa bũrũri no nginyagia athiĩ na mbere akĩonanagia no arendwo, na nĩkĩo arahũthĩra njĩra ciothe gũcoka kũrĩa mwena wa Kĩrĩma-inĩ. Mũrĩu agathiĩ na mbere na kuga andũ a Kĩrĩma Ruto ndarĩ amenya mũtugo wao, atĩ ti andũ mendete kũhũyũka, ti andũ arumani, ti andũ maikagia mahiga, no hĩndĩ ĩrĩa oka akuĩte ciondo na mbeca na tabarĩra ingĩ no megũka na manyitanĩre nake na magunĩke na kĩrĩa araheana. No aroiga ndakaheneke atĩ andũ a Kĩrĩma no mekũmũikĩria kura. Ona seneta wa kũrĩa gũgwĩtwo Macha Kitui ũgwĩtwo Enoch Wambua no arĩtie, aroiga kuma hĩndĩ ĩrĩa Ruto arutire Rigathĩ wa Gachagua thirikari-inĩ andũ a Kĩrĩma nĩ mamwehereire, na aroiga ndangĩaria handũ-inĩ ha cousins, nĩho handĩkĩtwo na rũthiomi rwa Gĩthũngũ. No aroiga Kĩrĩma-inĩ harĩ atongoria 5 arĩa manatha Kenya mĩaka makĩria ma 60 ĩrĩa kuma tweyatha, 3 maumĩte Kĩrĩma-inĩ. Ũguo Ruto ti atĩ nĩ mũndũ wa kũmakenia na njĩra ĩyo nene. Karatathi-inĩ kau ga 10 magũrũ-inĩ mako mũthĩ kũrĩa kĩama-inĩ kĩa UDA gwĩtagwo Hustler Towers, kana mũcemanio-inĩ kana gĩikaro-inĩ kĩnene gĩa kĩama kĩa UDA nĩguo gũkorwo na mũcemanio wa kanjũ nene ya kĩama. Nĩ maracemania, ndakora mũthuri wĩtagwo Anthony Mwaura nĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo kuo, na nĩaroiga mũcemanio ũyũ ũroka na ihenya nĩguo mahe mũgathe William Ruto rũtha rwa gũthiĩ kwaria na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mheshimiwa Ndagĩtarĩ Oburu Oginga. Nĩ ũkũririkana mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ ũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩ ũragomanire kũrĩa mwena wa Kilifi, na marahĩtũkia itua atĩ kĩama kĩa ODM cicire na UDA kũmba ngwatanĩro ĩmwe tũgĩthiĩ ithurano cia mwaka ũkĩte. Ĩrĩ kũrĩa kĩama-inĩ kĩa ODM kũrĩ ona inegene tondũ harĩ na atongoria matarenda kũigua thiritũ ya UDA hamwe na ODM. Ũmwe wao nĩ mheshimiwa Edwin Sifuna, mwandĩki mũnene wa kĩama, harĩ na Godfrey Ososi nĩ mũnini wa mũtongoria, Gavana James Orengo, wakiri mheshimiwa wa Embakasi irathĩro Babu Owino, Caleb Amisi wa Saboti, Anthony Kibagedi wa Kitutu Chache nĩ amwe makoretwo makiuga Ruto matikũnyitanĩra harĩ kũmũthura athiĩ tamu ya kerĩ. Rũrĩa gũtirihana ruo nĩ rwa thigari 3 cia njera kũrĩa mwena wa Kamĩtĩ, irerĩkana nĩ ciateithĩrĩirie ohwo 3 arĩa makoretwo manyitĩkanĩte na mahĩtia ma wĩkinaĩ thutha wa kũnyitanĩra na kũraga arutwo 148 yunivasĩtĩ-inĩ ya Garissa mwaka-inĩ wa 2015. Na kũrĩ mwaka wa 2021 mweri-inĩ wa 11 thigari icio nĩ ciateithĩrĩirie ohwo arĩa marĩ thĩinĩ wa rũmande Mushraf Abdalla, Mohamed Ali Abika na Joseph Juma Odhiambo makorwo makĩũra kuma njera. Mohetwo mĩaka 42, 22 na mĩaka 15, na rĩu thigari ici thutha wa gũkinyio igoti-inĩ rĩa kũrĩa Kahawa nĩ ũndũ wa kũrekereria ekwĩrwo wĩkinaĩ nĩ irakĩrĩkanĩrĩire na mahĩtia magakorwo magĩtuĩrwo mũthenya wa kerĩ ga kiumia gĩũkĩte. Nĩ ndaiga thĩ ngathĩti ĩyo
ya The Daily Nation na iria igĩtirihĩte na ũrĩa ma-coaches marathiĩ na mbere magĩikagio nja na magĩbutagwo na mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations no iragĩthiĩ na mbere ũmũthĩ igĩthiĩ thĩinĩ wa semi-final nacio cia Carabao Cup nĩ njũĩ ribari nĩ arĩũka nacio kũrĩ na semi-final nene ũmũthĩ timu ya Arsenal ĩgĩthaka na timu ya Chelsea. Sheshe ni hakuhĩ nawe.